Ricana neve tole canelia yevene tulene tondo na yakura kare vena wetu vena neu mawa vena neu mawa vena neu mago akakoro ne nioyo na wayana sherekwa na sisi ne siana ya tosera nero nasho vena neu mawa tiage akeri akoro mokoka tora nagelelia ne unyonira nyanya ole we hubana tono na yakwe humba ikiali vena wito vena neu mawa vena neu mawa vena neu mago akikoro ne nioyo na wayana sherekwa na sisi ne siana ila tosera nero nasho vena neu magwa yaga tatu yaina menyaga mavina maku nana menyaga mavina makwanyu nana menyaga lila kama nina vena neu magwa vena neu magwa vena neu magwa akikola nenioyo na wayana sherekwa na sisi ne siana ila tosera nero nasho vena neu magwa. Wow, wow. Asante sana. Meririria magoro yaku ni mariko? Ni meririria magoro yakwa. Ni gukoro ndi na handu. Handu ndiraikara. Ni tondu au ngugite ni tondu ore ndana twana nginya gutu twana thini ka tukagwa guikara. Kogu ingiona tu handu ndireta hakwa. Ati handu ndiraima ngathi wira. Kana ngathi kwiyethera no njokeri ngai ngatho muno undu ucio no gundana korwo ngiriri ngoro-ini yakwa muno. Wow, thank you muno. Ngumuhoya tu mundu wi hau mawe uranji ndorera na no wende no gutio ni ngai wigwe kundeithia nigetha nyume thina-ini uyu njuga ati thina ni umagwo tondu njigua rwimbo ruru rukinwa andu makarukenera ni kumenya o ni maimbire thina-ini ucio njuga ni umago ngai imagine nie ndiumite no inyu ni mukenagio ni uhoro ucio njugaga ngaigua kiha muno no korwo ngai no andeithie nyume thina-ini ucio ngai no njigue ngoro yakwa ina gikeno muno muno ni gathe tugakenanagira hamwe ati ona rwimbo rũu rũkĩinwo ngamenyaga ona ni ndĩraria ũndũ ũrĩa wĩho ati ndĩraiga ati thĩna nĩ umaga ona nĩ nyumĩte no rĩu njigua rũkĩinwo ngaigua ngiuga thĩna nĩ umaga ona niĩ mwenyewe ndiumĩte koguo ngoro yakwa nĩ ĩkona ĩkaigua ĩtanginya ĩkĩmena rwĩmbo rũu nĩ tondũ kũimagine ndĩraiga thĩna nĩ umĩtwo no niĩ ndiumĩte koguo ingĩkũhoya tu wee wĩ hau ngĩhutio nĩ ngai no ngũhoe mũno mũno ũnyitĩrĩre na rĩu ningĩ angĩkorwo wĩ hau na no wende kũndeithia nyone handũ ha gũikara nĩgetha ndigage kũgiĩka nĩ tondũ wa kwaga gwa gũikara ngoro yakwa no ĩkene mũno na no njokeri ngai ngatho mũno mũno. Hena mũrata wa witũ karangu nawe na mũndũ witũ tugete first time tagwo Bilha kuma mwena wa US nĩ atũma njigĩrĩ Thank you. Igirigere. Thank you. Ona hena murata ungi wakwa. Wetagwo Mary Kibiru. Mary Kibiru. Ni andu mira ciringi 1200. Thank you muno. Na tondu ti ciakwa ni cia kurehe namba. Ni guthi u confirm. Haya hothe ukuona Peter Murayo kamenyaga ni niye. 07 0706 549 Triple two. Girie mwe na magana meri. Chago to manesi akwa. Ndi do na thina. Wewe wena ku. Ureto rere. Mangri twachi. Wachi gi magana matano. Ndege muna. Na hena. Asanti. Lekenye na kana hena murato ngi wakwa ungi ndumira kindu. Ngikunengere. Saira's mother. Na kwa hatu kakwe na M-Pesa maintenance ya US. Ndiyo ni ya apu iriko, kana ni ya kireri yote. Thank you, muno nyumu rathi na abira na kudaithere ria. Na nijo iru, shio ni kakoro ki mwirathi na nyumu ite vena ini. Ntondo gaini waluta amudu vena ini.